Etĩkia a kanitha wa Akorino makĩria Aroti hau kabere amwe maroĩkaine matekũhĩmbĩria gũthiĩ thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani, no rĩu maharĩrĩirie ũtungata wa ũrigitani itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai Ruiru, arĩ kĩonereria kĩa atĩ rĩu nĩ mahĩmbĩirie gũthiĩ thibitarĩ. Naya nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ makĩria ya mahoya ona tũkĩhoyaga Ngai atũhonie nĩ harĩ na bata wa insurance na nĩ harĩ na bata wa gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo gĩkundi gĩkĩ reke njuge atĩ nĩ gĩatuĩka opinion leader thĩinĩ wa ũhoro wa ũrigitani, kwĩra andũ mathiĩ thibitarĩ mũndũ wona arwara. Kĩonereria gĩa kuga atĩ Akorino onao nĩ mathiaga thibitarĩ matukũ maya. Ũguo ũhoro wa gũtithia gũthiĩ thibitarĩ marĩ matukũ ma tene na nĩ maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ ihinda. Ũguo ithuĩ ihinda rĩrĩ tũrahunjia atĩ andũ othe nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ. Hakĩrĩ ũguo makiuga thirikari kũgerera mũbango wayo wa ũrĩhi wa NHIF nĩ ũkoretwo ũgĩteithia hanene gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa Akenya gĩtangĩhota gwĩkinyĩria kũrĩha marĩhi marĩa mabataranaga kũrĩhwo o mweri. Mĩaka 60 ona rĩu no tũragiĩka, ũkona andũ mena thĩna ũndũ matangĩhota kũrĩha magana maigana 5. Andũ mena thĩna maratinda magĩka harambĩ cia gũthiĩ thibitarĩ, no NHIF nĩ ĩteithĩtie mũno, nĩ tũkwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa hau. No rĩu nĩ kũrendekana radical change, kũrenda change njiganu. No njũrie o torĩa payers one ihana, ona kuo ũhoro ũcio wa kũrĩha NHIF mathondeke ĩkorwo ihana oro ũguo, tondũ ũrĩa wĩna mũcara mũnene no ũrĩhaga igoti nene, na ũrĩa wĩna mũcara mũnini no ũgwagio kũrĩha igoti nini. Ũguo hau no support maũndũ macio marorwo thirikari ĩtũrore maũndũ macio. Ngwatanĩro ĩno ya Aroti nĩ ĩtambĩte mũno gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, na kuona rĩu nĩ macenjetie kuma mĩtugo ya hau kabere ĩrĩa yoĩkanaga ĩrĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda, makĩgathĩrĩrio nĩ atongoria a athuri a Gĩkũyũ nĩ itacokia rĩao. Thĩinĩ wa insurance kana NHIF nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ũguo. Kwĩ mũrĩmi wana kũrĩa gĩcagi hihi ũtonaga mbeca nyingĩ kana wonaga tũbeca tũnini mũno, ũcio aneyoragwo hihi arĩ 300 kũringana, okorwo nĩ mũndũ mwandĩke ũcio nĩ ekũafford ciringi 500, okorwo nĩ mũrĩmi mũnene nĩ ekũhota kũruta ciringi 500 mweri. Subsidy ĩyo ya kuga atĩ ũyũ mwonere wake wa mbeca nĩ mũnini nĩ arĩhe kũringana na mwonere wake wa mbeca, akarĩha okorwo ciringi 200, akarĩha wa ciringi 300. Ũguo no nyende gũsupport subsidy. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.